Nĩ KEMSA. Ruto ararĩ Catholic University akĩheana ũrĩa thirikari yake ĩbangĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ agĩkoya ũtongoria. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Karo Kinyugo Mwaura. Muthenya wa muthia wa kambeini cia timu ya Azimio One Kenya rũgongo rwa bũrũri, mũtongoria wa mwahoyo Raila Odinga na mbũtũ yake matuĩkanĩtie matũũra ma kaunti ya Garissa. Sisi kama wafugaji, azimio yetu. Munini wa President William Ruto augite angikorwo hari ruhonge rwagiriire gutangikirwo narua na kugathikirwo mitaratara mieru ya gukinyiria muingi motungata ni ruhonge rwa ugima wa mwiri. Angikoya utongoria Ruto augite ruhonge rwa wendia wa ndawa na indo ingi cia urigitani KEMSA ni rũgũikarĩrwo thĩ amu gukorwo atĩ noruo rũheanaga motungata maya ni ũndũ ũragucia ũheani wa ndawa mathibitarĩ-inĩ. I don't know about the wisdom of having a monopoly called KEMSA. Some people must persuade us that there is logic, there is reason why we have a facility that don't have drugs that are required at the right time, but they have drugs that stay in the stores until they expire. Ruto athiĩte na mbere kuga atĩ gĩtũmi kĩrĩa thibitarĩ nene cia level 5 na 6 cihũraga arwaru na gũtũma motungata megucie nĩ ũndũ wa mũingĩ kwaga kwĩhoka motungata thibitarĩ-inĩ nini, makĩria nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ wagi wa ndawa. Because their experience is that there is no health professional at the dispensary. And if there is one by chance, there are no drugs. So if we must figure out how we are going to start at the bottom, how the health center, how the dispensary, how the community health worker is going to be empowered sufficiently to be able to deal with the challenge right at the root. So we have a reservoir of human resource in this sector that can actually help us actualize our dream for Kenyans for universal health coverage. Ruto auma cukuru-inĩ wa Catholic University kũrĩa atarĩirie na njĩra ndikĩru ũrĩa thirikari yake ĩngĩgakinyanĩra ĩkagacĩrithia motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga nĩeranĩire atĩ wona ahotana gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana, thirikari yake nĩĩgatigĩrĩra atĩ nĩyarora ikĩro cia gĩthomo kũrĩ andũ ethĩ na arĩa marenda gũthomera ũrutani kuma rũgongo rwa bũrũri nĩguo kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Odinga araririe kana araragia arĩ hĩndĩ ya gũtiriha kambĩini ciake gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũrĩa mũthenya wao wa mũthia marĩ na hamwe na mũtirithia wake Martha Karua na atongoria angĩ maratuĩkanĩirie kaunti ya Garissa. Muthenya wa muthia wa kambeini cia timu ya Azimio One Kenya rũgongo rwa bũrũri, mũtongoria wa mwahoyo Raila Odinga na mbũtũ yake matuĩkanĩtie matũũra ma kaunti ya Garissa. Sisi kama wafugaji, azimio yetu ni moja. Azimio yetu ni baba na mama. Kweli urongo? Ni lazima tulete maendeleo mkoa wa mashariki ya kaskazini, North Eastern yote, kutoka Mandera, Wajia, Garissa, na ni maili nyingi zaidi. Hiyo mabarabara ambayo imewezwa, najua ndugu Raila na my sister mother, tukisaidiana tutaweka mstari wa mbele hizi barabara na biashara na watu kujihisi wako Kenya. Mambĩrĩirie mĩhang'o gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Injara merekeire Fafi o nginya Dadaab makĩendia kĩoneki gĩa thirikari ĩrĩa marenda kũmba wona mahotana gĩthurano kĩa mweri wa kanana, makĩũria mũingĩ wa gũkũ gũkarũgama nao. Ni uchaguzi utakuwa kama ule wa 2002, Kenya yote ilimchagua Kibaki, lakini hizi naona kama zitaongezeka, Raila achaguliwe na kura nyingi zaidi, na hiyo ni njia moja ya kudumisha amani, sababu mwenye kushindwa ataona kweli ameshindwa, sababu kura zote zitakuwa kwa nani? Raila Amolo Odinga. Itemi-inĩ rĩa kũrũmbũiya thĩna wa ng'aragu ũrĩa ũgũmagĩra aikari a gũkũ kumana na riũa inene, Odinga eranĩire atĩ thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra nĩ magĩa na maĩ maiganu mao na ma mahiũ mao. Mambo ya maji tutaangalia vizuri, ili pale ambaye hakuna mto tutachimba mabwawa ya kuvuna maji ya mvua, ili wakati wa ukame tuko na maji ya kutosha kwa matumizi ya mifugo na binadamu. Tumeelewana vizuri? Pale ambaye iko tuko na mto tutaleta maji na fereji. Na kuona ũrĩithi nĩguo wĩra mũnene aikari a gũkũ marorete igũrũ, Odinga akĩranĩra gũgakinyanĩria mũbango wa insurance ya mahiũ nĩguo kũrigĩrĩria hathara ĩrĩa mathiaga nĩ mahiũ gũkua nĩ ng'aragu. Tutakuwa na bima ya mifugo ili kama ng'ombe yako, mbuzi yako, kondoo au ngamia inakufa, wewe unapata pesa kutoka kwa insurance. Nĩguo kwambatĩria gĩthomo, eranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩkagũithia ikĩro cia gĩthomo kũrĩ andũ ethĩ arĩa marathiĩ gũthomera ũrutani, gũtigĩrĩra kũrĩ na arutani aiganu. Tumesema tunataka kuona kama wenyeji wa eneo hii wanapata fursa ya kwenda katika vituo vya walimu, wafundishe kama walimu. Tutafanya kitu kinaitwa affirmative action hapa. Hata tukileta hata grade ya chini waende wafundishwe kama walimu. Garissa nĩ kaunti ya gatandatũ timu ya Azimio gũtuĩkania rũgongo rwa bũrũri, mĩhang'o ĩrĩa mambĩrĩirie Isiolo magĩthiĩ Samburu, Marsabit, Mandera na Wajir. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega, naho nĩho tũgũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 kana rĩa thinacara. Mohoro mangĩ nona cia thaa 3 cia rũcinĩ. Jomodia ti hĩndĩ ya kĩmũrĩ, nĩ hĩndĩ ya tabarĩra Inooro rũcinĩ. Koguo harĩa hothe rĩ, karibu sana mwĩroreri wa Inooro rũcinĩ. Good morning. Shiro Beauty Point harĩa Limuru, geithĩka mũndũ ũranjĩra Limuru kũu no heho na twĩ hamwe mũno. Jacob Murayo ũranjĩra wĩ kũndũ, ũranjĩra wĩ kũndũ ta Molo Line, asante sana na ũngethire chairman wanyu. Haya, mũndũ gwĩtwo Joe Modia na mũndũ gwĩtwo Thuita wa Wangui ũranjĩra kũrĩa Naivasha onakuo karagita mwĩ mĩtambo-inĩ. Ha mũndũ ũretwo Emily Sam Kamau wa Mwangi ona yageithĩka kũrĩa Kĩbĩbĩri. Kĩbĩbĩri ĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua County. Mũndũ gwĩtwo Kamau wa Chapo wĩ Mũrera harĩa Ndarasha, geithĩka mũno. Philip Kamau wa Zimmerman na mũndũ gwĩtwo Titus Zero ũranjĩra kũrĩa Gĩthũrai gĩa 45, tuko pamoja sana sana sana. Haya, Faith Thathi, geithĩka mũno. Faith Thathi, geithĩka, ndũnanjĩra wĩkũ no ũraiga good morning. Albert Mbũrũ, Albert Mbũrũ wa Kĩritũ ona geithĩka mũno kũrĩa Kĩrĩnyaga, na nĩ ũngĩ akĩnjĩra nĩ Kĩrĩnyaga handũ hegwĩtwo atĩa. Dondo andũ wa Mũrũka ndũkĩgeithĩke na Team Cash na Jude Wanjikũ, ũranjĩra Jude Wanjikũ ũranjĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Naivasha handũ hetagwo Kĩnamba. Good morning. Reke hutie andũ erĩ harĩa njĩra ya Kawaru na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Junior wa Gĩthogoro, geithĩka mũno, ũranjĩra kũrĩa no heho tu ndũngĩwotanete ngathĩti. Haya, mũndũ gwĩtwo Agnes Jokana wa Kamano ekũrĩa Kĩrere, geithĩka mũno na kũu Kĩrere, ũgeithĩke mũno makĩria area yothe ya Gĩthumu na kana Kĩgumo, area ya Kĩgumo wambate ũguo na nginya haha ndamenyire hetagwo Ngaburi, nĩ Ngaburi kana nĩ Ngaburi, ango nĩ Ngaburi kana nĩ Ngaburi, nĩ mũkũnjĩra geithania mĩena ĩyo mũndũ gwĩtwo wa Kĩrere. Haya, mũndũ gwĩtwo Mrs Kariuki nĩ ndageithĩka wĩ kũrĩa Ngongu Kĩrara Pond, na nĩ ngwĩraga ũngeithĩrie harĩa Super Inn, ũngeithanĩrie harĩa Super Inn harĩa handũ hegwĩtwo Ngongu. Kana na Reverend wa ihenya wake karanjĩra geithĩka na ũngeithĩrie andũ a kũrĩa Kĩamwangi, na mũndũ ũranjĩra etagwo aha aranjĩra etagwo Peter Maina kuma kũndũ gwĩtagwo Outering na tuko pamoja. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra aranjĩra geithĩka athuri, tuko pamoja, nĩ ndakena mũno na we ndũnakĩnjĩra rĩtwa rĩaku, nĩ wega ũkanjĩra rĩtwa rĩaku nĩgetha ngakũmenya na ihenya. Ndĩrenda Kamau nĩgetha ũhutie andũ maigana ũna ngwĩre atĩrĩrĩ. Hi Mr Njoroge Gĩthĩnji, we are well, tũrĩ ega mũno. Rĩu nĩ Major Samuel wa Ng'ombe ekũrĩa Gatumbĩro kũndũ gwĩtagwo Tetũ Nyĩrĩ, na tũgũkorwo na mũndũ wa Tetũ gwĩtwo Alex Stanelop ithaa rĩa thaa 2. Na nĩ wa kĩama kĩa TND ya wa ngũkũ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ wa ngũkũ wa ngũkũ ndagĩtarĩ Thuo Mathenge othe Yes. mageithĩke rũcinĩ, thengio. Yes. Ken wa Mũthithia aranjĩra ndarĩ na ũru. Yeah. Etereire ngathĩti ciroiga atĩa. Jimmy Kĩrũhĩ, good morning, athiĩ mathiko ma Njaũ wa Ng'endo kũrĩa Thubukia Naikuru, agĩe na rũgendo rwega na ũkinye ndũmĩrĩri citũ cia macakaya Nĩguo. kwa famĩlĩ ĩyo ya mũtigairĩ Njaũ wa Ng'endo a Thubukia Naikuru. Ũcio nĩ Jimmy Kĩrũhĩ. Mũthĩ mĩtambo kayeka atĩa? Ĩhĩ, twĩ sawa. Kaniaru wa Kariuki kuma Moi Forces Academy Lanet, tuko sawa sisi hapa, twĩ sawa. Mwĩre gũtirĩ ũndũ yeka. He kaũndũ a notice harigwo kaĩ tũtanoiga ka mĩtambo, no twĩ sawa. Nĩ ngwenda kũgeithia rĩrĩ mũndũ wĩtagwo Martin wa Murang'a Shuttle. Ũngĩthiĩ kũrĩa Murang'a rĩ, stage ya Murang'a Shuttle rĩ, ngari cikĩiyũra rĩ, makoragwo makĩrorera Inooro. Manjia rũgendo rwa gũka Nairobi rĩ, mokaga o makĩonaga Inoro ngari-inĩ cia Murang'a Shuttle. Ũguo mũndũ gwĩtwo Martin wa Murang'a Shuttle, geithĩka na thengiũ mũno nĩ gũtũ support kũrĩa mũtũ supportĩte mwena ũcio wa Murang'a. Andũ a Murang'a Shuttle. Jeff Kawambu ndagĩikaraga Kariobangi, arauga he angeno heho yũkĩte nginya na ciana ciayo. Haya, geithĩkai na mwĩre wa mũkami ahone na ihenya. Wa mũkami, twerwo tũkwĩre ũhone na ihenya. Na mũtũmi wa message ĩyo rĩ, ndarakĩgweta rĩtwa. Mwangi wa Kamau akoragwo kũrĩa Kahawa West, independent candidate, nĩ aratũgeithia na akoiga atĩ Ngai atwende na mbia citwende. Yes. Ndakena. Tumalizie hapo ama namna gani? Ona mũndũ watwĩra tũgĩe na mũrathi- mũthenya mũrathime rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Jagon. Mwarimũ Jagon wĩ hau Karega na njĩra ĩyo ya Kĩrere rĩ, nginya ndũnyũ ya Mũthithi rĩ, ti kũraihu mũno na kwao harĩa Kagira. Ti kũraihu mũno. Onake Ngai amũrathime. Ndĩraigua ndĩna kũhorera kwa ngoro na meciria. Ũranjĩrĩte guoya wa ndutura. Guoya wa kagondu. Guoya wa kagondu. Ĩĩ, Oh, ũkorwo wĩ oh, mũhoreru. oh, ĩĩ, guoya wa Ĩĩ, kagondu. Kagondu nĩ ũrahutahuti kagondu ũguo, ĩĩ, ũkaigua ũgakona guoya ũhoreire. Ũguo nĩguo thikũ ici niĩ ndĩraigua. Kũhorera. Nginya ngoro na meciria, ngaigua mwĩrĩ wĩ sawa. Ngera Ngai nĩ wega. Ĩĩ, horeire ũguo na ngahumbwo riri mũingĩ mũno wa Ngai. Nĩguo. Koguo muona horeire rĩ, mũtigakĩũrie nĩkĩ. Nĩguo. Mwĩroreri, ndũkereke twambe tũikĩrie o hanini tu, cokererie na ngathĩti. Nĩguo. Good.